Music doctor. Music doctor. Nĩgwa mix yaku ĩrĩa ha. No ũrathiĩ na mbere na gũtũtheca. O kahora. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩbonga. Na mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ njorua ya nyĩmbo cia gospel. Ena cia Gĩkũyũ, cia Gĩthũngũ, ona Gĩthweri. Na reke ngwĩre gũtirĩ rwĩmbo arĩ aruta rũkaga gũkũgathĩra. Nĩcio twĩtaga hit songs. Nĩ mũini wĩĩtĩkĩtie na ithuĩ tũkamwĩtĩkia tondũ nyĩmbo ciake nĩ irĩ ndũmĩrĩri ndikĩru. Ũngĩenda no mwĩte Mr. Make It or Make It. Nĩwe Jimmy Gate. Jimmy Gate. High five. Rĩu ona haha rĩu ingĩakũgeithia ngwĩra atĩrĩrĩ. Hello Jimmy Gate. Nĩgathone gũka Kokorere boka show. Karibu sana. Asante sana. Tukenete niwe gũka gũkũ gwitũ. Na ningakena mũno nĩ kũnyita ũgeni. Rĩu rĩ, ona tanajia, ndĩrora kamera ĩno haha. Ũgeithie mwĩroreri, he mũndũ ta kwĩ marĩtwa maku, no ũkorwo mau nĩmo maku kana nĩmo makũgatha Ngai. Ũmwĩre kũrĩa umaga na kũrĩa waciarĩirwo. Ũmũririkanie tondũ ithuĩ nĩ tũkĩoĩ. Alright, ngũkĩanjia na marĩa mũtoĩ, njĩtagwo James Mũtheremu Ngigĩ. Na kana ithe wa arĩa magoka no mũno mũnjĩta Jimmy Gate na Gate ĩminaga God answers in time na koguo nĩndakũgwata ũgeni mwĩroreri wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũyũ nĩaigua rĩtwa aciaretwo Mũtheci nĩ music doctor ũkagonagia andũ mani kũratheca andũ acio mari rĩu rĩtwa Tari horoma. Ndĩtũgonagia. Ndĩmuonagia ĩ. Ũragaria cindano. Kwanza nĩkwĩre hĩndĩ ĩyo ũtanĩingĩra gũkũ. Tũthecetwo atĩa? Mũthecetwo mũgatheceka. Nĩ kaba ugĩte rĩrĩ, ugĩte music doctor. Music doctor nĩ rĩega. Ka music doctor ndagĩtarĩ kagatĩa. Rĩtwa rĩu rĩa Mũtheci rĩ. Rĩtwa rĩu rĩa Mũtheci. Nĩarona kĩrĩa niĩ ndĩrona. Nĩrathecanire mathecanaga. Rĩu rĩ, Jimmy kana James. No menya nani gwitũ kwĩna James no korwo wĩ gwitũ. No ukorwo. Tatĩrĩ rũgendo rwaku rwa kũina rwanjirie. Ngwĩciria nĩ njarĩtie mũno igũrũ rĩa ũrĩa ndanjirie. No kũrĩ arĩa hihi matakĩrĩ maigua ndanjirie kũina mĩaka ta 10 mĩthiru na ngoretwo ndĩ industry ya ũini kwa ihinda na ndiakĩanjĩrĩirie hau ndĩ ndanjĩrĩirie kuma gĩcagi ngĩanjia kũina ngĩjoin group yetagwo Celebrants twathiaga macukuru kũina nyĩmbo ciene tũga practice nyĩmbo ciene tũkaina na passion ya gũkĩina gĩkora mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtwĩra kuma hĩndĩ wanjire kũina nĩ maũndũ marĩkũ music ĩgwĩkĩire we ta Jimmy Gate ĩgagũtwara hau gaberabere nĩ maũndũ marĩkũ music ĩgwĩkĩire nĩguo mũndũ enda gwĩka music na wĩkaga music kwĩ mũndũ ugaga nĩ ndiendaga kũina mũno no agakora akaugaga ai music ndĩrĩhaga music yanga kĩ rĩu we nĩ wega ũrĩkũ ũngĩkorwo wonete kana ũkoretwo ũkĩona music yaku. Well, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na andũ aingĩ rĩ meka maũndũ tondũ arĩa angĩ nĩ mareka rĩu mona mwĩna show njega haha na mũthecani nĩ aragĩthecera wega biũ akĩenda gũka gũthecana rũciũ rĩtwa rĩu reke ndigĩguria tondũ kwa gũka aca tirĩ ũru we gũkũ nĩ mũthecani wa rwĩmbo Ani wa ngaci kaba tũgĩte wa ngaci mũthecani wa rwĩmbo reke rĩikare wa ngaci rĩikare nĩ wa ngaci kajokire gũtheka gũkũ mũthecani nĩ wa ngaci ngwĩciria na mwĩroreri nĩ aratheka rĩ ũhoro ũcio wa gũthecana rĩu rĩ mani wa anyway rĩu gũthecire mũno gũkũ mwĩroreri nginya ndĩaremwo nĩ kwarĩrĩ gũthecwo gũkũ gũkũ nĩguo andũ marecagwo Ekari kwa njokire nikameme TV. Okay, anyway. Thĩinĩ wa kũina rĩ, the most important thing nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũgathiĩ nĩ tondũ wa ũrenda gũthondeka mbeca kana ũrenda gũtuĩka famous. Ũngĩteng'era na maũndũ macio most likely nĩ atĩ ndũgamona. The most important thing thĩinĩ wa maica na to wĩini tu no on anything Mudhugiga atiriri, look for a problem
identify a problem and then give people a solution for that problem. Ungiona hena thina fulani andu maragerera ucoke uke na solution ya undu ucio aja ya undu ucio ona ndutinda gutinda ukira andu moke nio mokaga nio merehaga koguo undu-ini wothe kana ni music tondu andu aria mundu uria arajindore haha to nginya akorwo ni muini ungi no akorwo ni lawyer ungi no akorwo ni arenda gutuika ndagitari but principle ya maisha ni atiriri urenda kurehe ajere ko kwi maisha ma andu so for me ajere ndehaga ni hope tondu riri hope ri ni universal gutiri mundu utarani ndi hope thini wa maisha ona mundu gwitwo nienda hope nigetha korora thirikari yake yani na mundu wi the few mundu wi kuria gicagi mundu wi guku taoni o mundu wothe kindu gigwitwo kirigiriro ni korwo nakio taro ni na ndiga ndi itha wa ria magoka itha wa ria magoka ko ndi na kirigiriro ati muthenya umwe no magoka koguo nie heaga andu kirigiriro thini wa maisha na nikio wini wakwa hindi ciothe no nginya ukorwo na no umenye mundu angika undu uria endete bia ni ciukaga macio mangi mothe ni mokaga no ungitengeria bia nacio ni kura ciuraga na koguo ri ni for instance ri ingiuga wini ni tondu wa gukurumira njira iyo ri ya gukorwo ati ndiroraga mbeca iria ndirameka ni ndoraga ajira ndirahe andu Ngai ni ndathimite ilikuwa ni juzi tu nilikuwa naomba fare leo ndikihoaga fare unaona maisha makwa Ngai ni amageririe na rĩu rĩ ni mathina marĩkũ ũgereire industry nene ya music ni kuria hiyo ngigora ilikuwa ni juzi tu ndoka Nairobi ndare na mahanja maingi bora bakuhinduka ndoka Nairobi koja ngima kijabu kwenda ika kukade mahitoketio thiai ni guka kuhiti para gutia bali mwaki wa jini okara ukete gokerwo sit down and be humble tigori bocoka haria ngicoka gicagi miaka mieri kenda na kwari challenging muno hindi ya wakati wa kubarikiwa ri no rigana rwimbo wakati ndaina rwimbo ruri ni rwathakirwo no bado ndiahitire koguo ndirio na Nairobi ri ngianjia guthumbuka nyingi makiria gukinya handu nginya ngingatwo nyumba ndari ha nyumba ciringi 800 ngingatwo na mbere yo ndari ha ciringi 150 ngiremwo kuriha mieri 3 ngingatwo ko riu ndoka na Nairobi ngikihaiba ngianjia kuriha 800 wakati wa kubarikiwa ngikiuga ni woka ngikiuga riu ni uguo Ngai ni oka kumbe Ngai oigaga ni oka no ringi guka gwake ndibia kaigarero guka so mathina makingiha muno ngicoka gicagi mieri kenda na hinda niguo Ngai aheire rwimbo rwa muhathara na ni ndirikanaga mieri iyo kenda yari mirito muno tondu ndoima gicagi gwitu ri muru ngaheo fare ni mami ringi agetiga atari nigetha njuke Nairobi no ndari na kirigiriro kinene muno ati no nginya ndobore ndoigire ni ndigũikara gicagi ndaregire piyo na eventually Ngai ni akindeithirie ndaka rwimbo rwa muhathara riu maisha magicenjia but from there of course gukire maundu maingi challenges ngihitukiire wina rwimbo rwitagwo roho ndina rwimbo rwitagwo roho na rwimbo rũu ri riria ndari munyini twainaga ona ngithigicagio na muthi atumia ni maroinaga so ndirigatirira ke ndiroina na kiriu ndirukire sounds njega ndirushutire video njega and kireremboka ndona andu mararwenda muno ni rwimbo rwega muno na ni ndakena muno tondu ma DJs ni mararu support muno na ningeneire muno Ngai ni tondu wa kuheo support ukiona YouTube within a week ni ro hitite almost 110,000 within 6 days kuona ni ati na ni rwimbo rwa Gikuyu na tiothe maigua Gikuyu ndio ndona nginya mama tigo ikuno ni mara comment haria kiatha makauga riu thitare tuguthie Gikuyu-ini video yaku ya kiroho ya roho ni tuko tukimiona ndoni kwina warembo me haria thiini Kezia
yake moni aginya kezia Na Karitei. na Karitei mari hau Selection ni ya gatia. bathesetwo Mundu rangenirie hau ni. Mbere hioria. Mundu rangenirie hau ni mundu gwitwo kihenjo. kenjo Ararigithia biũ. gwithio buthecire yugora ndio ngigo Agakorwo hau. Engi. ngirio No nginya. no nginya buke wengi na ndio mwana wina guo ri togo kiagire tugicirie kaundu Ndio wekate apa twarikia haha. Riu ndenda warĩrie mwĩroreri ũmwĩre kũrĩa angĩkwarĩria. Angĩenda ukorwo ndĩ maũndũ ma cyberbullying nĩ twakĩra ũhoro wa moro rĩu ũhoro wa ũcogothi mũhuhu nenda-inĩ kana no korwo he mwĩroreri no igauga ekauga ndarĩ aronekanĩrwo DM nĩ kwĩcinde DM ũmwĩre harĩa ni DM ũmwĩre harĩa angĩgũkora kana harĩa angĩkwarĩria. Thĩinĩ wa social media Instagram yako ni JimmyGate KE JimmyGate KE, Facebook ni JimmyGate, you like my page, Twitter ni JimmyGate, please follow me, YouTube ni JimmyGate, you subscribe. Arafu ri aikoro no ndete nyimbo ciakwa ri taroro rweru rwa rohori rwe skiza-ini koguo tafadhali tondu ndaheo kamwe gaka reke ndiendie ngwire u download rwimbo rwa roho thiini wa skiza na nyimbo iria ingi ciothe ciakwa na rwe Boomplay koguo thi Boomplay uru download nigetha mutu support niguo na riu tutanathie rwimbo-ini wa Biotheso no makwa Theso nigukuria ciuria mwaki tutaka quick fire riu kugo ndugeciria kuri ndakuria gacoke na ihenya muraihu kana mukuhi chapo kana nguku mweru kana muiro theci kana icembe theci tarada kana uthaka wici kana morogi live kana recorded live kiroko kana hwaini Jimmy kana ke Jimmy Grogan kana moduro Grogan Infinix kana techno Dia queria novo, asa Infinix kana techno okay techno haya mwiroreri witũ na ndirameore wandu aranga we mwiroreri mundu uria ajikia box ite kujite ni mwaigua uria ni mwaigua urauga koguo ndagĩka ĩno tugaga mũini wothe kana njorwa yothe yoka gũkũ no mũhaka ĩgakorwo ĩgĩthecwo ũcauma JimmyGate tũreke tuone ũrĩa music doctor egũkorwo akĩmũtheca ihinda rĩrĩ kana atĩa tũrũgame nĩguo haya basi ũthecana rĩkũ atuinire na roho tũthecwo na roho tuthecane na roho na roho ndigucoka kuga rĩu ona ngane nguine rwĩmbo rwa gũtheca